kwa mahinda macio mami ndakĩiguire nĩ arehire gĩthomo kĩnene mũno gĩa kũrinũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na rĩu ũhoro wĩgiĩ akũrinũ nĩ ũkĩũĩ ũhoro wao nĩ monagio ũhoro nĩ maragia maũndũ maingĩ ma ũngai na no wega mũno kũhonoka tondũ mũndũ mwĩtigĩri Ngai rĩ nĩ mũndũ wa bata mũno nĩ maheagwo ndũmĩrĩri na makaria rĩu maũndũ marĩa makĩario hĩndĩ ĩyo rĩu tũtingĩahotire kũmamenya hĩndĩ ĩyo tondũ rĩrĩ twakĩrĩ anini twacokaga kũheo ũhoro nĩ arĩa twagĩkorire kũu akũrũ ndanjirie kuona mbara cia my uncle ũrĩa mũkũrũ na my mom rĩu akĩona ithuĩ nĩtũnenehire tũrĩ andũ anene na akona tũgũtũra handũ harĩkũ rĩu ndanjirie kuona kĩrĩa ũhoro ũcio wa kũng'ang'ana ũguo rĩ ngĩanjia gwĩciria maita maingĩ mũno rĩu nina ndambirie kumagara niĩ ndagimarĩire kwene niĩ ndiagimarĩire gwitũ niĩ ndagĩthiĩ ndona wĩra ndarĩ kũwĩra ũguo ngona ndĩrathũkũma ũguo no ngarige gũkũinũka nakũ gũkũ na kũrĩa nĩ Naikuru kana nĩ Mũrang'a kana nĩ nakũ rĩu mbara ĩrĩa ya Gĩkũrinũ nĩ ĩthirire mbara ĩno ya Gĩkũrinũ rĩ nĩho ndĩrenda gũkũrehe ngwĩre atĩrĩ ũhoro ũcio kuma mami mbara ĩno ya Kũrinũ yathenga twathi na kũrĩa rĩ mami nĩ aremirwo nĩ gũcoka na gũkũ nĩ ũndũ wa kaiciũ karĩa ka 1983 nake baba nake nĩ ũndũ hihi wa gũtũrera na majukumu macio rĩ ngĩona no nake nĩ araremwo no nĩ mbure ma mũthee wakwa na tinauru nĩwe ũnjiarĩte nĩ ũndũ wakwa wa gũcokia ikinya na thutha kwenda kũmenya aciari aya akwa rĩ nĩ hamarakari na tũngĩaria maũndũ maya atĩ rĩu na gũthũkia mũno rĩ ndokire kũmathika ndathikire nyina ndathikire ithe rĩu tukiume hau wana wa kerĩ nake ngamũthomithia my second born ngaruta mbeca ciakwa ngamũthomithia agathomera Mũrang'a Right High School akauma hau agathiĩ Ting'ang'a ningĩ gĩkarema akauma hau ningĩ agoka ningĩ gũkũ mũciĩ gwitũ Mũrang'a Kandara agatonya kanyitwo no maũndũ gĩthomo gĩkĩmũrema ũcio nake ngĩtigana wa gatatũ nake rĩ rĩu macio nĩ maũndũ manjia kũnyuma thutha wa gatatũ nake nĩanjia kunĩka magũrũ aunĩkĩire thukuru kĩrĩra-inĩ gĩa thukuru harĩa o thukuru kĩrĩa kanitha-inĩ wa ũrĩa tũthiaga athiĩte kĩrĩra mwanake ararĩ mũũgĩ mũno arainũkagio thamoci o tamu aroka namba icio na akanjĩra baba ũyũ ũrangũtha ũyũ ũrabuata namba 2 no ngũmũgũithia hĩndĩ onekire ningĩ nĩ arathiĩ mũno rĩ akiunĩka kũgũrũ aunĩka kũgũrũ o kũgũrũ gũkũ kũmwe haya gũkiunĩka kwaunĩkĩire haha ũguo gũkĩgarũrũka ũguo ndahũrwo thimũ ngiumĩra wĩra-inĩ ndagĩka ĩyo nĩ gũtwarwo Thĩka nĩ gũkombora taxi nĩ kuma Thĩka nĩ gũka nginya level 4 kuma Kandara gũka level 4 Thĩka nĩ kwanjia gwĩkwo atĩa kuohanio na mbaũ mũthenya ũngĩ ningĩ gwĩkĩrwo cuma Faruthi wa Thayũ TV karibu sana na ndakĩoka thigũkũ nĩ ĩkuhĩrĩirie wĩbangĩte atĩa na thigũkũ ĩno ya Kirithimathi thigũkũ nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria kũrĩ mathiaga vacation kũrĩ mathiaga gwĩkenia kũrĩ mendaga kũhũrwo mbica nĩgetha ĩkorwo gĩkĩririkano kũrĩ mendaga o gwĩkenera tu nĩ ũndũ wa thigũkũ na tũtũrete Dithemba gũkũ gwa Faruthi Studios kĩrĩa tũngĩmũhe ithuĩ no gũkũhe discount ya gũka kũhũrwo mbica nĩgetha ũririkanage kĩhinda kĩu gĩtikanariganĩre ũgũithio kĩrĩa tũngĩkũhe kĩnene no gũkũhe discount ya mbica iria ciothe ikũhũrwo hĩndĩ ĩno ya thigũkũ nĩgetha onawe ũkũngũĩre na arata magĩkũngũĩra na nĩkĩo family tũcihete discount nene mũno makĩria kwĩna offer ĩrathiĩ na mbere ya family ugo wina ciringi 2,000 ni ukuhurwo mbica 10 na uhoro ucio korwo uri muthaka muno makiria. By the way no wega nguririkanie mundu wothe ugukorwo agika magongona kana igongona riothe kihinda-ini giki gia thiguku twina package njega muno makiria hari we akorwo ni uhiki ureka kana ni igongona ringi ria muthemba wothe anakorwo ni graduation kana kindu kingi o giothe
kiria twikite ni tugwithetie na gicunje fulani nigeya tuhote gugutungatira na njira njagiriru onawe tukungwire hamwe nawe kihinda-ini giki gia thiguku rikuo kono ina event yothe ya birthday dowry baby shower event cia family tundu ni get together ni gukorwo cie nyingi launching ya igongona ria coordination na event maria mangi mothe mugiko namo nitwikaga video coverage nituhuraga mbica na nitwikaga live streaming kiria ogwika ukuhura 0718443333 0718443333 ungihura na beo nikugitaririo maingi mege maine na kuria studio citoire ona event icio ciothe tukikaga ati tukikavaga na kwa video nikukiheo na utarire event yaku ni ya muthemba uriku nigetha hote kuheo quotation na nigetha turithanie wira hamwe kindu gukorwo wi sure ni ati twina offer ya thiguku nene muno makiria tukareke kuhetuke ungenda kubuku bica cia December bookings no irathie na mbere 0718443333 twi Social Estate thutha wa Shujaa Mall house number 377 na ni Social Estate gate C kwina gate nyingi muno ndega gate C house number 377 wingirire Chui Avenue okay house number 377 Social Estate hakuhi B Center kana Mama Lucy kana Greenspan Estate urocio gakorore mwega hena mugunda ndiraruguririe muthenya wa ira haria Isinya mugunda ti wa kambuni na mugunda wa individual wina broti 40 na itire na goro kuma gitengera nguthi Isinya turorire ni roughly ndagika 35 or less depending na traffic na kuma haria Isinya kuingira mugunda-ini ni ndagika 14 kana kilomita 8 ni mugunda wa 50 by 100 wina shia 40 na ndui na goro turendi 310 ukigura cash na installment ni 350 rute deposit ya girigana icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ni mugunda muhore wĩigĩte wega na wĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno makiria na ni handu hega we uguo we ko ni bataire mugunda ũtarĩ na goro wĩ handu hega I prefer uthi haria Isinya uigithie na kia 310,000 cash na 350,000 installment urihage ukahora uigirira deposit ya girigana na ni mugunda ugutungatira na njira njega ni kundu ngiaka ni kundu kwina thitima mai ni hindi marathi mekiritwo guo na nowe jendo for yaku kana ukigucia maka jo mdogo na ni hindi andu marathi magiakite kundu kuguo ni kundu kurakura uguo thaici no ugure 310 within 1 year wiguona wa kwendio na matandatu kana ona manana ukuhura na mberiku tamakaneni ukuhurira baruthi wa thayu na migunda ino ina title na cie tayari uguo wona wagura no transfer to gwika 0798 008 008 na ni ukwaria nani nigetha horo ucio wothe ukorwo ri sawa so thank you so much ugithia Isinya broti cio tinyingi wahota gwiciria ni nyingi uge ati weterere ucoke ukore hatiri site visit ni every Saturday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ so no wega ũkĩigithia na ithuĩ broti icio cia Isinya maũndũ maku mothe broti icio rĩ ci moko-inĩ mega makwo gwĩko nĩ ũgũbatara ũkwaria na baruthi wa thayu 0798 thank you so much my brother karibu sana welcome asante sana gũkũ nĩ gwa baruthi wa thayu TV nĩ jũndũ ũrĩ wakinya no nĩ ũgĩtũiguana nĩ ũtwĩroragira mũno ndefani wanyu ndĩmũbuataga mũno thank you so much mũno ndĩroragira andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte nĩguo na mũno nginya na kwarahũrwo ngoro ciao cinamĩte Ngai agacianamũra nĩguo makĩheria nduma ũtheri ũgoka no weciria nĩ ũgaikarĩra hau mũthenya ũmwe niĩ ndieciragia nĩ ngaikarĩra hau mũthenya ona ũmwe tondũ rĩu niĩ ndoragia gũkũ ndona tarĩ gũthiĩ ta Dubai no nĩ kĩama kĩa Ngai rĩrakinya gũkũ nĩguo geithia mwĩroreri wa baruthi wa thayu TV na kamera ĩno thengio mwĩroreri wa baruthi wa thayu TV thengio mũno hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũnyitĩrĩire ngoro cia andũ aingĩ na nĩ thengio mũno kũrĩa guothe mũratũrora bũrũri wa Kenya ona nja ya bũrũri guothe mũigue mũiganĩra mũgeithĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ amen rĩu utwire witagwo atia niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Ezekiel Gacihi na gwitũ nĩ Mũrang'a na gwitũ nĩ Mũrang'a twaciarĩtwo tũrĩ andũ mũgwanja nĩguo tũrĩ andũ mũgwanja thaa ici no hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ andũ ana mwaka-inĩ wa 1983 twaciarĩtwo tũrĩ andũ ana thaa ici mũgwanja thaa ici tũrĩ mũgwanja hĩndĩ ĩyo tũkiuma kũu ndakorwo kĩrũ 1983 hau twaciarĩtwo tũrĩ andũ ana hĩndĩ ĩyo ndĩ mwana wa kerĩ thutha kwarĩ mwana wa mũirĩtu wa mwanake rĩu kwĩ mahinda macio ma 1983 rĩ niĩ ndiakĩũĩ mũno tondũ ndarĩ na kĩndũ mĩaka 6
riu maundu maingi mahanika ni ndacoka kumenya thutha ora ndathiaga ngikuraga riu kwa mahinda macio mami ndakiguire ni arehire githomo kinene muno gia kurino thiini wa muci ucio na riu uhoro wigie akurino ni ukiu uhoro wao ni monagio uhoro ni maragia maundu maingi ma ungai na no wega muno kuhonoka tondu mundu mwitigairi ngai ri ni mundu wa bata muno ni maheagwo ndumiriri na makaria riu mundu bara makiario hindi iyo riu tutigahotire kumamenya tigahotire kumenya hindi iyo tondu riri twakiria nini twacokaga kuheo uhoro ni ara twagikorire kuu akuru thutha ni gugicoka kuu no ni ngugiuka hau riu mami akioha kiremba ndagiuka na kirehe githomo kinene thiini wa muci ucio ri uhoro ucio no wakeniria mwena ungi ukimarakaria muno tondu oheirwo kiremba kundu gwitagwa Karara thiini wa Kandara thiini wa Kandara Murang'a na ngwiciria hindi iyo miaka iyo ni hindi ya Julia Ruse miaka iyo hindi iyo na mami ndaigua akiina muno nyimbo cia Julia Ruse tondu ngwiciria ari muini riu githomo giuka kuu ri ithuĩ ni ukiri kuria Murang'a guka ni akiri na mugunda na ni aturanite baita meri na riu cucu witu uria mukuru ri ucete baba mwena uyu na uria ungi mutumia wake mwena uyu riu guka ni akiri hau na family yake yothe na riu ni undu wa mami kurehe githomo gia kurino na maundu maria maririe ri uhoro ucio ndwakenirie guka nyambe njuge uguo na waga ukenia guka ri to mundu warakarie ni guka ti mundu ungi guka arakara ri gwituika riu mami ni akauru muno ni kurehe githomo gia kurino kuu na ni aria maundu ma murakaria na makiumania hau magitwarana nginya kurwitwo kiranga gwa cibu riu matwarana uguo ri nake baba ni ndakire kuu mucii hindi iyo akire mawira guko Nairobi makambuni ma mathabuni riu mami ni akionekire ndangihota guikara kuu riu gwakinya handu ni agwitwarwo gwa cibu ri na muthuri wake ndakire kuu riu baba riu ndehota gucoka na kuu riu twatigirwo kuu na cucu riu twagitigwo kuu turetha turi agithire na uria munini riu thutha kahinda kanini baba agicokire agitugira atugira ri tugigithie turetha tugiuka guku Nairobi kuria baba akirutaga wira makambuni-ini tugiikara nyumba iria ikomborete kuu twikaranga kahinda kanini tukiona gwiciria ni monire turucira ni nyingi ri magerie gwetha warari na kuria mena ya ruguru riu tukiuma hau twakiumire hau tugithi miaka iyo ya 83 around there tugikuruka ona ikuruko rwetwo Kiambogo twakinya Kiambogo tutiathire gwa cucu ri ciarite mami direct baba ni aregire gwiciria riu twambire tukiamba tugikombora handu tugikiigwo ro hau riu akahinda kanini ri mami ni akionire atiriri aciari ake mena mugunda munene muno kundu gwetagwo Kiambogo tugigithie kuu tugikiheo wikaro kuu na gwituika ni tukuheo nginya handu ha tungiaka na twaka ri ithuĩ rĩu nĩ twagĩtonyire mũciĩ ũcio tũkĩanjia gũteithia cucu kũrĩma na kũrĩithia ng'ombe na gwĩka atĩa na rĩu no ho twagĩkinyire handũ gwĩtuĩka rĩu mahinda nĩ makinyire ma gũgĩthiĩ thukuru niĩ ndakĩhingũrire thukuru kũu ona ũrĩa mũkũrũ wakwa ahingũrire thukuru kũu ona arĩa makĩnyimĩte thutha na ngĩrĩkĩrio kũu twaikarire kũu matukũ maingĩ mũno riu hindi iyo cucu na guka mari iki gutiari mundu ungi to makoretwo manyita migunda iyo hindi iyo ngwicia nire maheagwo ni Kenyatta hindi iyo ya kuinira nyakinywa hindi na man cause na ore guka ni hotete kumaseto he umwe wari Njoro na he ungi wari Moro riu ri an cause maiguire baba ni yoka ku mami ni yoka kura na ciana ri anko mwe ni okire uria wa mukuru riu oka kuurira agukire na mbara agukire tugikara wega uria korire cucu tukimuteithia gutua pairethram gukurima mbembe gutaha mai gwika atia kurithia uguo riu akahinda kanini ri baba nake aruta wira Kabaraka kwa Moi ni kwathinjaga riketwo bushire kuu ariketwo wira bushire kuu riu we maita maingi ndaikara kuu no ithuĩ twĩ kũrũ kũrĩkũ no ni agiuka kwa mahinda riu tha guikara muno tukiona menyo thoni naguo ni maundu maingi ciana cioka riu makanjia kuonaga andũ aya matibati ni gukorwo me guku no ningi cucu ni tunyitiririe oro uguo na tugituika aguthoma kuingira nathari na kurikia nginya thukuru na tukirikia riu ni matuko mathiaga uguo muno ri ni harĩa ni ndohegeire ri ndanjirie kuona mbara cia my uncle uria mukuru na my mom riu akiona ciana ithuĩ tunenehire turi andu anene na akona tugutura handu hariku riu ndanjirie kuona kiria uhoro ucio wa kung'ang'ana uguo ri ngianjia gwiciria maita maingi muno riu ni ndambirie kumagara ni ndagimarire kwene ni ndiagimarire gwitu ni ndagimaririo ni muthuri uyu wetagwo wa Njau wa kundu wetagwo Kiambogo nyina wa Kimani kuo ndandikitwo wira wa ng'ombe
na nikuo ndagimari ndathukumire nginya ngiona mbeca cia kugimara ni mbara kuneneha riu tuli hau ri acio nao magicukanirie ngiuma kuu ngithingia riguo wira kundu kuu ndonire utheri uguo na kama brother iko ni andikitwo wira kwa mundu ungi ri wona ikuru gitagwo itha wa Feroni ri imure wona ciringi 700 ri wambe mushara uri ukona wambe uthie nginya Murang'a umenye mundu uyu wa muthee tuiguaga ri to muthee ndaumire atutwarite igutwoyo uguo tutwara kuria ndaumire atutwarite riu thindi tweciririe guthie kuu na ucio muru maitu ni wambire gutongoria kuu no ni ndamuhiriricie riu ya guthie gwetha mugunda kuu to ni ndanjirie kuona matharau ni maingihire muno guku thoni-ini na ngona ndira deserve guikara kundu kuriku guku riu ngona nginya ciana cia niko onako matirakuruma ri ukona ndwagirire guikara kundu kuriku na ni njiguaga muthee ni ari mugunda kandara niguo ni ndekire ucio muru maitu akiamba agiuka guku agithie kwi mama kagundu-ini agiturace gwitu akimenya gwa cucu agiuka thutha kindu ta mwaka umwe na ningi murumirira riu ni ndokire na ngikora muru maitu nake ni ona wira kwa G4S na ikiandikwo ku nani riu ngikara ku ndaikare ku kindu ta mwaka na nuthu ongire mangagia ku ongire mangagia na ku ni ndugu ndeciririe gwetha wira ikothi na ngithie vocational training ya wira wa welding fabrication components na ngigibundithia na ngimenya riu ndamenya ri ndugu ndakiambirie kuma na nja uguo na ugitha warari na hindi no riu niguo ndia kuri ndoki 96 around 96 hau uguo na hindi waciari matiagikuite aya guku gwa cucu riu nake muthee nake ndahotete gukorwo aranirie na aciari ake kahinda kau riu na guka agikua cucu agikua baba ndaumire okete nako ona maundu maria mothe maririo kana maria mataririo ndamenyire no ni ngukurite hau ndakwira ndoka mucii gwa cucu ri ni ndamukirwo na njira nene muno tondu cucu wonete ni mwana wa mwanake wake ri ndangĩigua kirakara riu ni nyamukire na njira njega na ngĩkĩigua ndi welcome muno na ngĩikara riu bara ningi acoka kumira riu ni ndagĩthi ndona wira ndari kuwira uguo ngona ndirathũkũma uguo no ngariga gukuinuka nako guku na kuria ni Naikuru kani Murang'a kani nako no riu ri ndagĩciria gwaka mucii ndaka mucii guku gwitu Kandarari na mucii ukirika riu tha gukiandikwo handu na ngona ndirakiona tubeca tungĩhota gucokanĩrĩka ũguo na hindi ni ngĩire family onani ngiona ni batarite gukorwo na mucii na mugunda uyu ngakiona mugunda uyu ri wiho na tondu na guko na gikuona cucu gikua watigite waganio uria wa mwena uria wari wa mwena uria ni waganitio na ndwari na thina ona mwena guti tuti thina tondu mura ni wakiganitio gutire rumaro wa ku gwitu baba na mugunda wake na brother ciake mena mugunda wake hau riu ni nangĩgwa kuu cucu ni aganitie muno nake njira mundu mugunda wa thoguo riu ni nangĩthi guthũkũma na kuu ndiramenya no ngoka gwaka no riu thina ri ndagiuka ndaka ri riu tuge itakite ri ndigwa ciari macokire magĩkĩhuruka guka na cucu magĩkĩhuruka riu mahuruka ri na tukimathika riu ndiakite ni ndakire kindu 2016 niguo ndakire mucii ngiaka mucii we kugwitu mucii riu andu aingĩ othe Kandarari manjũĩ ni moyo uguo riu ni ndaikara guku Nairobi ndarikia mucii ngithie Kandarari na ngĩtwara family yakwa ngĩmainũkia na tukiambia guikara kuu tutambia guikara kuu na iko na tumaundu tuingi ngakorwo ndina ona ndai nginya na ngari ndatonya nayo kuu gwakwa mucii ngĩthie ũguo ngiona bara nĩcianjia gũtonyoka kahora na ndiramenya nĩkĩ iyo ngari nayo ĩkĩehera haya ngĩaka kiugũ kĩa ng'ombe bara no iraneha cia mĩrimũ rĩu thĩna wokĩra rĩrĩ kuma 2017 ndina kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu kuma ndathama kuma ndathamia family kuma gũkũ Nairobi ndathie Murang'a riu ngona ati bara ĩrĩa ya Gĩkũrinũ nĩ thirire bara ĩno ya Gĩkũrinũ rĩ nĩho ndĩrenda gũkũrehe ngwĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũcio kuma mami bara ĩno ya Kũrinũ ya thenga twathi na kũrĩa rĩ mami nĩ aremirwo nĩ gũcoka na gũkũ nĩ ũndũ wa kaiciũ kau nĩ ũndũ wa kaiciũ karĩa ka 1983 nake baba nake nĩ ũndũ hihi wa gũtũrera na majukumu macio rĩ ngĩona no nake nĩ araremwo no nĩ mbure ma mũthee wakwa na tinauru niwe unjiarite ni undu wakwa wa gucokia ikinya na thutha kwenda kumenya aciari aya akwa ri ni hamarakari na tungiaria maundu maya ati riu na guthukia muno ri ndokire kumathika ndathikire nyina ndathikire ithe na riu ndeto iria ciaririo hau ri gutire mundu ui na ni ndacigua to niona my father hau munini
ona ngi brother ya muthee iriga gukua ari utire maundu moru manjira ndire no maundu moru no ni ngona atiriri gwitu gutina kirathimo kia miena yeri ya ciari tondu tiri ni njikaragira haha ri tondu na hindi yo aciari matana kuwa ri no meragwo baba no eragwo atiri mwana wakwa eko ni mamwitagia muno no ndaumire oki no wathimira muthee wake ti atiri rituhite ngoro ona ukimwereria ndai na thina ona ungimutumira tigiti ni eguka no ungia kumutumira tigiti ndangiuka ukarigwo ni kaundu kariku kau gatumire atuike aciari ni megukua oke kumathika na no haha na ikuru riu ni tondu ni we akoragwo ku aciari mari Kandara aciari ababa mari Kandara guku haya nake muthee na ikuru no ndangiuma na ikuru oke amathike Kandara no ndangiuma na ikuru oke amathike na ni ti handu hanene kakari kikiu tondu we no kirore no hi no kihota gutwira atiriri kire gituma muthee wako tondu iri mune we muthee wake niwe kire aikwa kuanitie nikio kiratuma atuike that serious ati ndangihota maundu mangi kana ndangihota ukiginya uthika ciareke ni undu ucio ni uko wekiriga muno tondu mahinda maria mothe muthee akorwo kure na ikuru ri ni atumanaga nginya na mbembe ni atumaga mbembe na mboco cigekirwo rori igoka kagundu-ini ikanengirwo mayani ko brother to my mom na igoka nginya gwitu na cucu akareherwo no wamuria gitumi kinene gia uka guku ri ndarakwira no gukira ona munengere tigiti na netu na mihango na kwire yani ntariganirwo ukarigwo ni kikiuru riu ni bara iria citumana thutha ri ni nyonaga tutiko twina irathimo miena yothe kana hii ni kihumo kiria kia maundu maria makuri no niho thina wothe waimire niho muthee arakarire riu ni nyona ta mutumia no wake atako mami ni watakirwo na atakwo ri baba nake netikirie kumuma thutha tondu ko ndatumire thutha ni ndingire Murang'a okay uguo mutumia atakwo baba wanyu nake akiu mamu wanyu atakwo baba wanyu nake akiuga kere mwamume thutha ukiehera ku ndiraigwo ni watugirire athire no ria munini no cio munini witagwo Mathure onjeire ku ndaceretwo na thina mundu wa 1982 aciritwo 82 tukiuma ku 83 na ndari na thina no onjire umuthi uyu ni mundu tako mundu mugani ndura ndimateithagia muciu ucio ni ngo ndina majuku mothe ma muciu ucio othe me mugwanja nginya na iritu itu othe gutire mundu uhota kumenya ni atia guka nyore muhonoku guka ndari muhonoku ni ndia koria githie kanitha uguo ndana understand ndo aya megukite te wika kana nda understand cucu nake othe marugari kore mwe na cucu munini othe mari riko riri rimwe ona baba niyo matura tondu niyo makiri akuru muci uri ari niyo matura mathoko moka makaria makaria ro hau ndikuona haria githomo kingi murehera thina githomo ati gitwike nikio kia cosmo maundu ma mothe na akuri no gwiuka muci no ru hau ri hau he kiriga tondu akuri no amoka hindi yo mokire ri he maundu maririe na ni makiri andu akumbururuka ri mobururukire ri he maundu makionire ni ndigutinda ngiaria maundu macio monire ri cuguka niguo arakarire akiuga riu mami nioka guthukia muci wake uria muni ni tondu cucu akiri munini mwena gwe na cucu munini mwena uguo maundu macio mona ni mamuigire mona maundu macio ni maririe miaka-ini iyo ndumiriri iri yaheano ndumiriri yaheanirwo ni amakinyeire ni merirwo riu cuguka ni arakarire muno no wahani ta ubuthurire u ta ubuthurire mami mami nanga kiremwo ni guikara kundu kuriku riu ni ngikiragia atiri akuri ni wa mohire kiremba mami ayagakararari ni njugaga kuhonoka ti kuru ona kwenda Ngai ni kwa bata muno tuturagio nginya ni witikio na tunyitagirwo ni witikio cio ni ndwa gutura thiini wa Ngai kuhonoka ti kuru no gakiuria kiremba giki mami akiohire ri nikio gitukinyitie na thina ucio wothe twina gutha ici wa gukorwo nginya ona mami tha ici mami ena miaka tariu ni ndina miaka 44 na ule nake nyumite thutha ri ena miaka 46 thiini wa kihiko kia miaka 40 ona ndio mahikanitie ri uri miaka irathi kura miaka 46 na gitumi kia gwe twagite kirathimo thiini wa family ciothe cieri ri mami ona baba ona tondu uraigua nyare mbi guka guciara guthika aciari yake ona kura twathire miaka yothe urona cucu na guka makuire matari maria nginya na 10 ya baba makuire othe cucu na guka makuire matari maria 10 nginya ya muthee riu ni riu thutha guthukuma ri niguo ndacokire ngicoka kuu hindi riu njukite guku njakite kia Kandara ndari guku Nairobi ndakuhiririe ndona aciari amwe na mami ni makua nao ri
ndara nĩ magĩkuire matarĩ maranĩria na baba rĩ ndona maya nĩko nake nĩ akuhĩrĩirie gũkũra tondũ nake nĩ mũkũrũ mũno arĩ mũkũrũ mũno hĩndĩ ĩyo rĩ mami witũ nĩwe kĩhinga nda thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wao rĩu koguo anko ũrĩa warĩ mũkũrũ wao rĩ arĩ na mĩaka mĩingĩ ndona nĩ akuhĩrĩria gũkũra mũno niĩ ndethire tũbeca tũnini niĩ ngĩnyita thabarĩ ngĩthiĩ nginya kwĩ mayanko tondũ nĩwe wakĩrĩho niĩ tũbeca tũrĩa ndacokanirie tũnini ngĩhana ta ndamanengera kanyamũ kanini rĩu gakuhana ta rita rĩa mbere nona rita rĩa mbere nona rĩu niĩ ũhoro ũcio niĩ nĩ ũtũraga wĩkĩriga mũno thĩinĩ wa mũciĩ witũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ acio othe tondũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga kwĩgarũra niĩ ona niĩ hotaga kwĩgarũra hanini niĩ hotaga kwĩgarũra hanini tondũ baba ndarĩ aciari acio makuire baba atarĩ aneana ona ndururu kũu ndarĩ aracia onake niĩ ndamomire thutha nĩ ndethire mbeca ngĩcokania tũbeca ngĩthiĩ nginya ũguo no Ngai ũmũiguĩrĩire tha tondũ kwĩ maũndũ mũngĩgerera nĩ ũndũ wa kwaga kĩrĩa gĩtũmi ona kĩangwethe mũno rĩ twambe tume hau rĩ niĩ ndokire ngĩaka mũciĩ gũkũ Kandara Mũrang'a na ndaka mũciĩ rĩ na ndionire kwĩna thĩna gũtirĩ mũndũ wang'ambĩrĩire tondũ no igwa ndakĩrĩ kũ there before 96 tondũ no ndakĩambire ngĩhurũka mwaka ũmwe ndarahũka ngĩthiĩ gwetha mawĩra nĩguo ndokie na mbeca ngĩona tũbeca ngĩaka mũciĩ kũu rĩu thĩna wanjia gũka rĩrĩ ndathiĩ kũu ũguo 2017 ndathama rĩ ndaikara kĩndũ mwaka ũmwe na around 2018 hau rĩ mwana wakwa wa mbere rĩ niĩ na ndĩ na ciana ithano mwana wakwa wa mbere ndamũigĩra wĩra rĩ ndamũigĩra wĩra haha Jogoo Road wĩra ndona nĩ aremwo nĩ gĩthomo rĩ mũigĩra kaũndũ kanini arĩkaga hau ũcio nake anyitirwo nĩ maũndũ makũhana tarĩ gũbũgũga kona nĩ aremwo nginya kũhinga wĩra aranjia kwaria maũndũ matũhũhũ ĩta mũndũ atakĩtwo nĩ ngoma niĩ ngĩkĩona tarĩ itherũ ũguo ngĩanjia kwĩra nyina rĩu tũrute mitha twĩke atĩa tũrute mitha nyingĩ mũno tũkaruta nginya kwao Kĩambu tondũ na niĩ ngĩgũranĩte Kĩambu twathi tukaruta kwĩ Father Roirũ mitha ngoka ngaruta mitha gũkũ rĩu tukiume hau wana wa kerĩ nake ngamũthomithia my second born ngaruta mbeca ciakwa ngamũthomithia agathomera Mũrang'a Elite High School akauma hau agathiĩ Ting'ang'a ningĩ gĩkarema akauma hau ningĩ agoka ningĩ gũkũ mũciĩ gwitũ Mũrang'a Kandara agatonya kanyitwo no maũndũ gĩthomo gĩkĩmũrema ũcio nake ngĩtigana wa gatatũ nake rĩ rĩu macio nĩ maũndũ manjia kuma kũnyuma thutha wa gatatũ nake nĩanjia kunĩka magũrũ aunĩkĩire thukuru kĩrĩra-inĩ gĩa thukuru harĩa thukuru kĩrĩa kanitha-inĩ wa ũrĩa tũthiaga athiĩte kĩrĩra mwanake ũrarĩ mũũgĩ mũno arainũkagio thamoci o tamu aroka namba icio na akanjĩra baba ũyũ ũrangũtha ũyũ ũrabuata ũyũ namba 2 no ngũmũgũithia hĩndĩ onekire ningĩ nĩ arathiĩ mũno rĩ akiunĩka kũgũrũ aunĩka kũgũrũ o kũgũrũ gũkũ kũmwe haya gũkiunĩka kwaunĩkĩire haha ũguo gũkĩgarũrũka ũguo ndahũrwo thimũ ngiumĩra wĩra-inĩ ndagĩka ĩyo nĩ gũtwarwo Thĩka nĩ gũkombora taxi nĩ kuma Thĩka nĩ gũka nginya level 4 kuma Kandara gũka level 4 Thĩka nĩ kwanjia gwĩkwo atĩa kuohanio na mbaũ mũthenya ũngĩ ningĩ gwĩkĩrwo cuma na no mbeca irahũthĩka niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ingĩtia kĩndũ tondũ aya angĩ othe rĩ mahana ta maikare oro ũguo niĩ ta ndĩmonagia njĩra ya gũthiĩ o tũikarangĩte ũguo agĩthiĩ kũhona ũguo ningĩ akiunĩka o rĩngĩ o kũu gwakwa nja na nĩkĩ rĩu niĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa no rĩa mbere aunĩkĩra harĩa kanitha-inĩ rĩa kerĩ ningĩ oka aunĩkĩra gwakwa nja rĩa gatatũ ningĩ aunĩkire ciara ithatũ haha ũguo ithatũ ikĩgotũka ũguo ciekĩrwo tũcuma tũrĩa tũkũrĩkania thabarĩ icio ũcio wa gatatũ andĩte mbia itahana mbia kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo gatũma nginya hũre ng'ombe kiugũ ĩkahũrwo gwĩgathiĩ ĩkendio nĩgetha ndore kana nĩ ngũresolve maũndũ maya haya tume hau ningĩ wa kana nake ningĩ ngahero ningĩ nake nĩ ekindĩra guoko rĩu hau ningĩ no harakinyire rĩu nginya rĩu mũtumia arenda kuga mbu tondũ kuona rĩu maũndũ rĩu akarigwo atĩrĩ ona nyũmba ta ici ona okorwo no ngĩrĩ na nyũmba ta ĩno rĩ ĩna thayũ ũrĩkũ ndĩramĩikara ĩna thayũ ũrĩkũ rĩu ndĩramwĩra atĩrĩ wĩyũmbĩrĩrie tondũ rĩrĩ kũrĩa kwega ũrathiĩ rĩ ũrathiĩ kũ nĩtwĩyũmbĩrĩrie kũndũ gũkũ ĩ na tondũ niĩ nĩnjiarĩtwo kũndũ gũkũ nĩ njũĩ ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ tiga kuga atĩ rĩu wĩna ciana inya niĩ ndĩna ciana ithano no wa gatano ndakĩrĩ handũ wa gatano nĩ ũtarĩ ũrahutio rĩu tareke ngũrie warora maũndũ maya mothe rĩ na wacoka waririkana mamu wanyu na kũrĩa gũtirĩ gwathio rĩ ithe na mami ithe na
guka nyina coco wanyu ri aya ukumuranga matire matwarirwo na kiri matire matwarirwo na kiri aria kure na Ikuru kana ya that is ana Ikuru ri ana Ikuru matire mari akindu niyo ndare wa mbere gwika atega matire mari ona ki matire mari ndureciria tare maundu mari marakuma bas riu hau niho ngwendaga guka riu ni ndarotheriria maundu maya ri mutumia kanjira atiriri iguru kwanyu ri kwina maundu kwina maundu kamwira atiriri no ko kwina maundu ndirarega ri ni ndiramenya toru ni njiaritwo kurukurika ni ndiramenya kihumo kia maundu maya mothe niki riu mutaja mugwika atia riu ankosh uri ungitwariro indo ho riu ri ni undu uri ni wiho barothi reke ngwire ri kire ni gituma njuke guku ri ni ndirenda kwihoya tona ndanyitirira andu aingi ni kire githore na kio kinini ngerie guteithiririo nani ndacirie mami nyongero kira kiro riu tareke njunguri utuka ndikiri muhigiriru muno gikuyu-ini muciari waku eho eri meho yora na yuma meho okay okundu ni ngiu ni gukiri maundu no ta gwitu ndungiracirio uyu muoyo no ugire ni urenda supportwo no ndungiracirio riu ri kuringana haria akinyite barothi ri miaka ino ni mingi muno miaka 46 thini wa kihiko ri ni mingi muno to ni ngera tani ukona anko wa mbere anko ucio ndathire ngimumira tubeca tunini ri nturika kumuthika ni akuire haya anko ucio riu twakiragira kuri we tukiuma na Ikuru nigetha tuke gwitu gwethera migunda ya mutheri nake eriga ningi nake gukua akorwo kene wakuite no kurwara ro uguo turamuthikia ro riu thini wa andu aria mangitwarirwo kindu kuu ri no ngahihi mutumia utigarite ucio wa anko umwe hau riu na hihi ciana cia mayanko riu gakiuria atiri thina uyu ri tukurwo hi thina uyu mamu wanyu igaga atia riu mami ri ni harani gitumaga nyone maundu maya no nginya mende kwario ri tareke njuri mami wayo mutumia waku eho mutumia wako eho mami wao mutumia wako mamu wa mutumia waku mamu wa mutumia eho na baba wao eho baba ndariho odariho no nyina wa mutumia eho itu riri no meru handu harokiro ugwati anko acio kugwetaga riu ni yakwa mutumia anko acio kugwetaga ni yakwa mami they are brothers to my mom anko acio makuite mari eri no cio mwe ndirakwira tareke coke thukuci handu turanyitana riu ri hena aciaria a mami wanyu na hena aciaria baba wanyu riu we ona ndiroria kwamba kuraciria uyu waku ni ndiroria uyu wakwa to nginya nani ndohirwo ni thia nginya ona kuhana ta ndirathie kuria ngona ta nguri uri maundu ndagerie nginya kuruta mburi cia thuri kiregwo ku mucii ndika no gwetera itura riu kadra to nginya gwete ni ndaruta nginya na mburi cia thuri barothi utundu riri he kaundu tha icio utangika itundu na ngwiciria hau niho aciari marahĩtĩria ciana ni ndirakwira ni aciari agatũma maũndũ maku rĩu marũgame na ndũngĩkĩra no nginya ambe athiĩ nĩgetha nawe ũthiĩ na ni ngiathire tene no rĩu ndũranjohetwo nginya no witũ nake mũkũrũ atũrage muohe nake gũtirĩ ũndũ amenyaga rĩu handũ haha ngona atĩrĩrĩ hena mbara nene mũno tondũ rĩrĩ andũ aya matirĩ marĩ tarĩu baba egwatagia atĩ nĩ atungatĩre aciari arĩa kũrĩa rĩu kahinda kau ngwĩraga ka mĩaka ĩyo ya 1983 no tareke njũrie baba ũyũ wanyu rĩ mũnĩ mũrĩ airĩtu sisters ni tukiri nacio nĩ arĩa arũma kĩndũ ndameri ndamatikanageria kũrũma na ngĩhũrĩra my sister ngĩmera mũngĩgatwara kĩndũ kũu mũtikanetĩkĩra tondũ mũrethera andũ acio nĩ kwĩyũraga mwenda kwĩyũraga athuri acio no matũra magegearĩte atĩa rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩa mami gĩa gũkorwo ndarĩ atwara kũrĩa rĩ gĩtũra gĩtũhingũrĩrie ithuothe nginya ona irĩtu na rĩu mami nake atũrĩte mũrwaru ona mũthĩo nake ndaigua mwĩrĩ wega matũra marĩ o hau rĩu tũmaheaga gĩa kũrĩa andũ acio wamarũthĩrĩria wega ũkona andũ aya rĩ ndimenya kana nĩ thoni maiguaga ya gũcoka na gũkũ kana nĩ atĩa kana nĩ atĩ ndimenyaga tondũ tarĩ mũthĩ ũngĩmũria mũno rĩ augaga nĩ atungatĩre aciari arĩa kũrĩa agire kũraciria augaga nĩ atungatĩre mũno aciari arĩa kũrĩa kwa mami akĩmũria atĩrĩ we nawe mũthĩ we nawe matũtwarĩte ũthoni-inĩ gwĩka atĩa ona tiguo ũguo ndona gũtungata na kũracia nĩ indo igĩrĩ tofauti ũmenyeru ũmenya no watungata hau ona watungata acio bado mũndũ ũyũ no ariguaga ndũrĩ watwara kĩ rĩu menye he kĩrathimo mũtangĩona kiumaga harĩa nĩkĩo ũraigua nginya mũndũ akiuga ndehera indo ciakwa ndĩe ndĩ muoyo ngũrekererie kĩrathimo ndigathiĩ nakĩo tondũ ona watwarĩra anko rĩ kĩrathimo hũyaiyũ rĩu mahinda macio barothi nĩ mahĩtũkire cũcũ na guka makuire acio nĩo makuire nginya na mbere ya gũkũ Kandara acio rĩu mamehera rĩ anko nake nĩwe watigirwo rĩu ũcio nĩwe niĩ ndahanie ta mũtwarithia tũbeca tũnini
na na tukurigana ndaiguire akiuga ri ndaiguire akiuga tondu kiumo kiao maria ukuri muru wa mami ri makiheo migura ni Kenyatta na kuu augire ngatwarira u nga brother yao twanyitirwo uguo tugitwarwo na kuu kana matarikitie ariku riu menya kana withura githurire kuria kana tondu ngwicira na nguo cia mamitiri cia twarito riu ngwici ni ndahani tari kugira ndiragira ki umenye thina riu ni cia tuirwo tari kaundu kau tondu ndikana muringiti watwarirwo kane macuka matwarirwo kuringana na ugikuyu riu hau niho ruma riu ni ngakiuria ati karuthi riu ni ndigugikua okorwo mutumia tocio wa riu urenda kuraciria mami wanyu ni ndirenda kuraciria mami witu na ndirenda kuraciria mami witu ni nigetha nani hote kuhingurirwo njira nigetha nginya naya airitu nao mohote kuhinguka nigetha mami nake akirikiria aya mangiciria kumureha tondu ni ndamere nginya ngirathuria cio Otuka wendu na thina muno wekiri urabatara no kirathimo kiria mwaracire mwanyu kirathimo giuke tondu we ndugiritio kuraciria mutumia waku ndugiritio tondu kungikorwo nyina wa muiritu we ni arikitie kwao no muracirie ona mami atacirio isi uhoro uyu muno affectaga iritu tariu ri suppose my mom akorwo ndarikitie kuracirio ndangihota kuria indo cia muiritu arehe no riu weri we kuri uguranite ri riu muiritu ucio ri ndungimuraciria nyina arie aiko nyina ndarikitie kwao no anyita uhoro muno ndu affectaga anake uko affectaga aiko muiritu urio hikitie nyina ndarikitie ugo ndungitwarane umanine wanyita tondu me akora andu thikũ ici aratwarirwo ni ame ndarikitie no akahehenja indo ukamunina riu we kiria we gikuhutia muno ri ni irathimo ni maundu maya mothe uragerera tha ici ri no makorwo number 1 moimanite na guku we utaracitie kwa mutumia waku kana kuria mamu wanyu ataraciirio ri still kiundu giki no giko kiumite na ugo we ugomeirwo ni miena yeri toni kwa ni nduetwo riu mwena ucio ni nduetwo my mama tanarikia kuracia ri ndaturaga ndwaraga atanarikia na ni ndarwarire kihinda kirire muno makiria no riria arikirie maundu makwa magithii mahwererekete uguo ni njui maundu macio ni mahutagia andu na njira ona kwi mirimu imwe turaga miciini mirimu na murigagwo ni yaki no gwathuthurio kahoro gakora he kindu gietitio na gitiarutirwo ona ungitura kanitha-ini uhoyagirwo ona ungirehe mitha cigana abo nyite akore gibura twara akwa wetitio haburo ni nyito tware tondu ungitura hoya mwana ucio ndangihona twahota gukora mathina maya mothe magakuma thutha ma ciana ciaku ri magire gukuhutia marahutia riu ciana ciakwa uguo ni nginya munyitane hita nyumba muthie muracirie mami wanyu ona gutuika ni mugubatara gwika consultation njaga to tari gwitu ndia kwira ndungihota ndungira unless muciari akwire ni arenda guikiririo mutagirirwo ni kumuraciria muoyo no nyita ku ni gwitu no ni mugubatara muhoe kirira mutana kinyukia makinya tondu nona andu amari muoyo matimwirite mu mateithie ni nyi murona mathina maria murona riu mukona hau haha hatiri ndungi so hau mugubatara riu ni here njira kwari na my mom tondu mamu rimwe ni ahingukaga uguo muthenya kiraga oro uguo no tondu menya muthenya menyaga na mahitia maingi muno imagine ati wina 44 ni na 44 na mwana ndaracirio riu ni rimwe mami ahingukaga uguo tukagia nake akamwira atiriri kai mutagigitho uria mugikiona mugitware tuindoi tondu thine ni tukurire mutiteithiririe tukina kindu twina kio tha ici riu ni nginyita kamwario kau na amenya mamu wanyu andagwo ni kwaria uhoro ucio agwo ni kumana na baba wanyu riu na ngaba ni gukirakira tondu mami wanyu no araracirio no iguru no urahika muthe toni ona riu ha mbeke makinyiria haha ona matingiona kindu mangi mera meke gena riu tari muthe akiri na 71 muthe wa kono 1948 muthe minake no 1954 unaona miaka iyo ni mingi muno mundu atari ari okanya riu ngona maundu maya ri maundu maya ni marandehera thina nginya makanjagithia thayo kaga thayo piu wa meciria kirigwa atiri riu aikorwo mutumia arenda kuma guku ngakirigwa atiri riu ningi ekwanja ningi kuhangia kuma guku ndimwakiire mucii guku ato ni arona bara cia mirimu ningi anje ningi kundutane kure ndehe ngari kuwe indo ningi thi ningi jethe ningi mbeca ingi cia gukombora nyumba yanje kuriha nyumba ngiri 15 tondu family yakwa ikiri nene na ndina anake anene nginya ndimakire nyumba ciao cia guikara aya anake ana ndamatwara town ndinahota kumakomborera na ndiramatwara matuike mikora joke nginya ngingi kwehende kingi ningi yake na ndiramenya thina haria thina uria ukugomeire ni muritu
na thina ucio ni urabatara anja na anja ndakwira ithe kuma kwanyu kana kwa mutumia tondu aciari aya mutumia no waguo ni kwamba kumenya moigaga atia tondu we no wona wahota kuhangana kwanyu muno no thina ukorwo urakuria kuma na guku so no wega still urore miena yeri nigetha aciari aya mutumia no matigakorwo ni mecokagia tondu ni ugikarangite na muiritu wao ona kire kinde ya muno ri rimwe ni thia ma occasion ma kwa mutumia no ndathimira andu anake muciĩ ucio muno muno iritu ni waiki riu wa mathimira uguo matirakuyukia na njira ya riu niki mundu uyu ni miaka igana tuka twamuheire ni agikorwo ni ndahikanie 2001 niguo ni ndagi na family 2001 niguo watwara kindu niguo ni ndona kuhinguka ni nyonaga mbia no ndona njira ya kuhinguka tondu thia gwika kiundu ngona atiriri ndina mundu wa kunyita kundu ndaruthiria mwena uria ungi takinyebe guteithia hanini kotagia bogerie kwa mutumia abotigana na mamu wanyu na baba wanyu tabogerie kwa mutumia wabe uthie mwamba mugie na geikaro wabe umenye mendaga atia tondu of course ni hakiriga process togu kuigwa gwe kundu gukigiragwo nguo gwe kungi gukihuragwo report na gukagirwo nguo kungi gutigigirwo nguo ta icio gwe kungi gugithiaga geikaro gigaikarwo thi nigetha mugitaririo uria guguthi that is after kuhanda indegi iga process ka guothe gathiagwo nigetha unirwo mitu wirwo guku turutaga kina na riu maundu macio because I think you know process ya mbere wambe ugerie wone uri uigana no gukihoekirira na thuri akuru to ni ndikiwikirira but process ya mbere wambe ugerie guku we hikaneti tondu guku guci niko kungikuria muno guku hikaneti guku no gukuria muno tondu kwanyu ni kwa kuona ni kwa guona guku affect na iko gutia ku affect ri guku ra affect ciana ri most likely kwa guona guku kwanyu ndeciria niyo process ya mbere tondu aikorwo mundu rume ndarahutio muno muiritu no waguo ni kuhutio muno ni maundu ma mami wao angithie arehe indo arehere mami wao uguo we no uge atiriri ndari na ihenya tondu mami wao ndarutite uguo ndangimurehera ona kwa mutumia ri mutumia ucio ena miaka na nginyona airetu aya akuru agukuhikanetie ri akuhi othe ni maracitie ona mundu utigarete no nie na mutumia ni uri aragia ndiui no ko ni aragia ko he maundu aragia ni ingimenyaga ndako ena uru na ithi no ndukanugia ati ndako na uru na ithi no korwo ena uru ngoro thiini no ndirame ona tigo uguo ucio ni thiri no nginya wiki kwira na uru nawe ucio ni thiri no nginya urihe ona wagi kwa jabe ni wewe wicirie so process ya mbere ri abotigane na mami wanyu ni njui undu ucio ni urakugia no ndoguo ni gukugia muno waguo ni kugia iritu tondu muiritu no one mathina niki tondu ni aragirio atware indo na ni aramenya atwara aria marege gucio mambe matware kuria kwa mami wanyu ni wanina na ni wanina aciari aku no anyita no he mundu rumeri ndireciria waguo ni kwamba go focus muno na guku rutita mutumia ku no ku ni kuthina waguo kuringa na uria Murang'a nyona magika ri tariu ndabangite guthie ku ndabanga guthie ku ri ngirwo riu no nginya ndwarwo ni muthuri no nginya muthuri maumane na atumia thutha nigetha magithie makiuge kuria makiaria horo kuria riu ri polisi wona ngigura ri na polisi wona nginya kihana ta iroka ikaharaga no gwikaga gukinyanira kuria ole athuri ni gukorwo ati muthe nginya ona ya mbere ndekiri atia ndaruteiruo na ndaruteiruo no report ile mwahurite report tuti twahura ucio niguo thina riu hau niho ndona atiri hena thina na mutumia ikaite na kemeka igana ndigo na njikarite na kuma 2001 miaka to ndikire muthio mahura report no akiona ndore matige kuona gikeno atiri gikeno ki hau na no ko no maragia ciugo na igoro nicio cigikinyirite ciana ndigo ndago kiugo guo no ni wega riri abocokere ubara nginyo ira muthee riu ri etha muthuri ungi twambe tuguthuke tuhure report tucoke ningi tugie na gikaro kingi tutarataririo nigetha mwambie kugia na njira na no korwo weka uguo kuona ciana ni ciarahuka na mathina mane meguthira hata cia thina no wa baba wanyu na kuria no thina ni we mwenyewe tondu uona miaka twendi na muiritu wene ri na nduhurite report ri akena ndore matingikena guci thina waku munene wa mbere wi guku na riu niguo ndiuragia atiriri kiigo giki gitumaga ni ondathi kuhana ta ndirakinyereria maundu maya makaga gukinyanira ri although ndugota gukimenya ni ndirenda we twitua kiria tugeka ri giki nikio gikaro giakwa kia mbere nawe
abogerie process iyo riu wathie muona mwathie ri of course mutingigethia ate mukuite mbeca tondu na andu magithie kuhura riboti makuwa kanyamu kanini ta 5,000 kana 10,000 mahura riboti wona kiikaro gia keri still nigetha mugicoka mugitaririo ria mugweka gitibataraga ati kindu kinene kuma hau ri wathie mwatarirwo ri we goko haha twiri andu ati ni mukuririkana muthuri uria riu ri kuria na maundu marambiria kwagira na turabatara kanyamu fulani no tumuikiririe tarata ke no tumuikiririe tondu reke ngwire uhoro uyu mundu ni umuremaga especially kwa nikigwa andu makirwa atiri ngeri kuracia tene ciana itanaingira cukuru tondu maciingira mirigo iria ikoragwo hau mutingihota so na tondu riu already ciingiria na ikirikia ri riu ngwiciria ni hindi ukuhota gwikaguo tondu ngiambia kuraciria mwana ciaku ciambia kuhikania na we mwenye ndu urarikia ngwiciria ithu hau niho tungi chip in njire aratakwa atiriri na ndu ndi na thuri ingi meroragira haha na thuri aria tukoragwo haha ni andu makiri na indo tukwira na atiriri muthuri uyu tutingimurekia njira eke tuhingo na ni ukuona ciana ciaku cikwambiriria kuigua wega ni no ngene muno tondu he maundu ungiona mucii umenye uti ngoma he maundu mangi matakoragwo ari ngoma ona ungita muhunjia gukwira ai mundu wa Ngai angĩkorwo nĩ tũhoete biũ na gũtirĩ ũndũ ũracenjia rĩ coka na mũciĩ rĩu niĩ ona ngĩthiaga ngathimĩra ngona atĩrĩrĩ ciana ici iratuĩka atĩ ta rĩu ũcio third born andĩte makĩria ma ciringi 200,000 rĩ tondũ kunĩka ona icio 200 thabarĩ ithatũ nginya ngendia ngari ngaikara rĩu reke ngĩgĩkwĩre tondũ nĩ ndaikarangĩte na guka witũ mũno na cũcũ witũ nĩ twarangagia nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga akahekĩrĩra nona icio 200 mbeca iria ũrarega gũtwara rĩ ikinyagĩra ciaku ciamba igũgĩra ici ciaku rĩu gũkorwo ũrahũthĩra nginya mirioni o rĩrĩa ũngĩatwarire kũrĩa 200,000 no mirioni ikehera tondũ iria iretia ici kũgĩra iragĩra aboco ta uti thina ucio waku wamba wa stabilize waku ri umenyage thina ũngĩũka rĩu no anga wana kũrĩa gwa baba ni no ngene mo mundu macio magituika ni meguthira rĩu immediately wona twarikia interview no please ambĩrĩrie kuoya ikinya ĩra mzai rĩu harĩ ndenda wethe mũthuri mũrataguo tũhiũka kũrĩa twambe tũhũre riboti na ndenda imagine ukĩhũra riboti na mũtumia nĩ mĩaka 20 ũguo no nginya ũkue nginya gabaini no nginya ũhũrwo faini kwanja nene mũno ona ko ĩyo nĩ faini ĩmwe nene mũno makĩria no ndũkamakio nĩ faini anyita tati umenye ndathiĩ gwĩka ũndũ ndĩramenya nĩ nguona maumĩrĩra that is the most important thing na wa gwika ũgũri gũkora mbeca no gwĩtio retio mathĩna no gũka maroka andũ aingĩ ũrona ũmũthĩ ũmena mathĩna nĩ tondũ nĩ maregire kũhingia harĩa rĩngĩ mũndũ nĩ ahonokire kwanja honokio Kristo rĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire nĩ njiganu yatũrĩhĩire thirĩ ũgũthira na Ngai tigwa rĩo Ngai arĩhire thirĩ wa mehia tu wa kwa mũtumia thiĩ ũrĩhe thirĩ icio no nginya ũrĩhe so wona weka ũguo rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nawe ka process-inĩ kau gothe wona twathiĩ ũguo tũthiĩte rĩ tũgoka haha tuge aratairwo kĩna na kĩna arĩa nĩ maugaga atĩrĩrĩ tũngĩenda wambe ũrute kĩna na kĩna icio nĩcio cingĩgiria nginya ũrĩa kĩndũ kĩa mũirĩtu waku kwa mũtumia kwa mũtumia nĩ ũthiaga ũkerwo ũngĩhota kũruta kĩna na kĩna rĩ hau no tũkorwo tũgwĩtĩkĩrĩte rĩu no ũrũme kanyamu ka mũirĩtu waku na nĩ ũkuona maũndũ maku mekwambia kwagĩra ucio nĩ ũhoro wa ma nĩgetha twarĩkia ũguo rĩ mũngĩkaigua rĩu nĩ mũkwenda gũbangĩra mami wanyu na baba wanyu rĩ nĩgetha ona gũtuĩka hau nĩ gũbatara kĩrĩra kĩnene kĩa athuri mũthuri ũhĩgĩrĩire nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ nĩ waguo nĩ kũracĩria mami wanyu na baba wanyu me muoyo idea yaguo nĩ gũka nao kana na ciana tondũ he ũndũ mũngĩkĩrora muone atĩrĩrĩ tũgũthira nĩ ũndũ wa aciari gũkorwo hihi matahetwo ũgĩ ũcio wa kwaria nona no rĩu hau rĩ no nginya ũtarĩrio wega wĩrwo kana nĩ wega nĩgetha mũkinyũkie but before ũkinyũkĩirie mami wanyu amba we mwenyewe wĩyũrie kana thĩna ũyũ ndĩnaguo no wakũrĩa kwa mũtumia wakwa ucio nĩ ũhoro wa ma so thank you so much na tondũ ndĩramenya haha harĩa na athuri ona makĩrĩ mũrĩmo na agĩkũyũ na mohĩgĩrĩirio ũndũ ũcio rĩ ona kũrĩ athuri a ũgĩkũyũ mena ũgĩ ũcio mekũhota gũtarĩria rĩ ona tũhe namba ya thimũ nĩ megũkũhũrĩra niĩ ndirĩ na knowledge njiganu ya maũndũ macio tũno hĩndĩ ona nĩndĩrakĩingĩra ho na at least ndiagĩte kaũgĩ kanini ka maũndũ macio igua ndakwĩra na nĩgetha tũgĩthaĩrĩre na tũgĩthaitĩre ciana ici tiĩ na mahĩtia inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ namo mahĩtia nĩ ithuĩ twĩ namo heana namba ya thimũ kamera-inĩ ĩno namba yako ya thimũ nĩ 0742 477 403 mecokera rĩngĩ namba yako ya thimũ nĩ 0742 477
403. All right. Thank you so much. Pole sana. Na ndira ku understand ni njui family kwi ngucanio cikoragwo kwikanirie maundu mangi na maundu mangi makona ta matari na bata no gato challenge ginya andu aria mataracetie no korwo mathina maria ũrageria na andu iria ciĩ mĩciĩ ona ciĩtagwo ndwari ndũrĩ watwara nĩkĩo eretwo wanyitirwo nĩ ndwari tondu ureka ati uratwara twara ndwari icio ciehere na rĩu nĩngai korwo na mũrigo mũnene mũno baruthi gakorwo nĩ tũretwo igũrũ othe kuma uria kuma rĩu niĩ gũcoka na thĩ nĩ ndũrande matungataga no utware mucoke mwicirie uhoro wa mamu wanyu mucoka utumwone inyuothe mwatuika itonga ta imagine akirikio murona andu angi matheremire ngo ndigagwo atiriri itura riri ria guko gwitu ri kahareo ni wa mbere gwaka nyumba ihiga nduiki ati kwanja weru ni uronekana ungihingia maundu maku aikono wakite ginya nyumba ihiga ri ni njekete nyumba ihiga unaona we ungitheria maundu maku we wi mundu mwe ngai agirathima muno no kore ndurabatara kwandikwo ukona rigi taru ni ndi mundu wa gucina ringi ndanyita macini ukona ringi macini yo yagire murimu no woka macini yo ningi ni yehera no gukinyirwo irakinyirwo no agwo ni kumenya ngacairie no cio iretio ongethaitira ciana ici yakwa ati nigetha igie na muturire mwe at least ukiuma gukuru no ima wina kaundu kangi ga gutaukwo mathina maria ndiragerera no korwo ni mwenyewe ndimarehete na ringi andu no mauge atiri he ona itura rihana gutiri itura ritaga maundu no itura no kothina ti itura niwe itura ringi ti itura niwe we ni wagite gukinya makinya maria magirire Rĩu nĩ wega ũkĩaragia tondũ nakuo rĩ ũtangĩrearĩria ũguo rĩ ũnyone haha ũke wĩyariarie atĩ ona itarĩ na knowledge nene he kaũndũ ndakwĩra he ũndũ wa njĩra wandeithia ai arũme ona tũngĩkĩigua biũ nĩ gũkuamwo kwa mĩtũ ti gũkuamũra nĩguo ma no tũgũkuamũre thengiũ mũno ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega thengiũ ndanyita kaũndũ itarĩ ndanyita tondũ ndĩrakũra gũkorwo ũkĩaria kwĩrwo kwa mũkiri ũkĩũra kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũorire tene ũguo ti wega gũkira na maũndũ nĩ wega rĩmwe kwaria tondũ ũguo ũretĩkĩria kwaria rĩ menya he hĩndĩ mũndũ atindĩkagwo nĩ maũndũ makabidi we ona he athuri megũkũmĩrĩria haha makwĩre ndũkamake nĩ kwĩitũrũrĩra mwanake mwanake hihi tũngĩkiuga we mwenye rĩu niĩ wĩta baba no reke ngwĩre he hĩndĩ ĩkinyaga ngai agakuonia hau nĩho gũteithĩkĩra na ndakwĩra maũndũ mothe maku rĩ eno ĩkorwo ĩtarĩ thibitarĩ ya kĩroho na ya maũndũ marĩa mangĩ mothe ma mũtũrĩre ũguo rĩ kuma rĩu haha wahota kuona maũndũ maku makĩambĩrĩria kwagĩra wakinyũkia makinya macio nĩguo ona ngai we mwenyewe rĩ ageragĩra thĩinĩ wa andũ nĩ tondũ ngai ndangĩharũrũka ũguo ageragĩra thĩinĩ wa ngoro cia andũ na meciria ma andũ nĩgetha maũndũ make and believe you me no ũgoka wikarĩra hau we ngai nĩakĩte mĩrimũ ĩrĩa waragia ũhoro wayo nĩ yathirire ciana nĩ irahikania rĩu ĩno ona no ũtũũre wohete ciana ciaku imagine thengiũ mũno so thank you so much ngai akũrathime na agũtheremie na ũgerie kũhĩka kaũndũ kau nĩguo tũkorwo tũkĩheana na thimũ geria gũkahĩka hiũ kahĩ kũrĩa tondũ mĩaka 40 mĩnini barothi gũtuĩkĩte atĩ ũgerete kapathi kau atĩ nĩ ũndũ wa atĩ ũreciria hihi nĩ makahingũka rĩu we mwenyewe no ũtĩkĩre ikinya rĩa gwĩka ũguo so thank you so much ngai akwende na akũrathime ona yagũtũrie na akwende mũno thank you so much asante sana rathimo mũno god bless you asante sana mũrari wa Barothi wa Thayo TV thank you tumana Mr Ezekiel na ũhoro ũcio twaragia gũkũ cararũkũ na ngai agagĩteithia tondũ nĩ ngai ũtũhete ona studio ta ici andũ magunĩke na mateithĩkĩre o haha na makũrĩrwo o haha na mone kabere nigetha mathina maria hihi marakĩgere ona makĩehere so nĩ gũkũhutiria hau kabere atĩ tumana Buroti cia kũrĩa Isinya mũgũnda ũcio wĩna Buroti 4 nĩ mũgũnda mwega mũno makĩria kuma Gĩtengera nĩ ndagĩka 35 gũthiĩ harĩa ũrĩ kuma Isinya town nĩ ndagĩka 14 kana kilomita 8 nĩ handũ hahoreru kwĩna thitima maĩ nĩ hĩndĩ marekĩrwo na no wenje ndobori yaku ici nĩ 50 by 100 iria ndio 310 ukigura cash na installment ni 350 urute deposit ya 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 Buroti ici ciothe nĩ nĩnde cirugamereire na njĩra nguhĩ na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe nginya cirĩke ũkũhũrĩra 0798 008 008 0798 008 008 kĩndũ ngũkũhakikicĩra nĩ atĩ ciena taito na ĩ tayari ũguo warĩkia kũrĩha no taito yaku kũnengerwo in fact no ngĩrĩha cash
no transfer title gwikirwo unengerwo. So 0798008008 ciaria isinya waingira barabara yo ya guthie na Ngong, waingira kilomita 2 ucoke utano on your left, riu wingire ndagika kindu 10 ni ugukora mugunda ucio mwega muno makiria turendia mwaturange wina broti 40 na ciana title. 0798008008 ni na ni ukuhurira na kiurio giothe wikona kio no njuririe inbox na site visit ni Saturday uhoro cio korore mwega ukoro ima kundu kuraihu ri ni kuheo details ciege maina na hari ungi uyu kana hari ungi tukora muthenya wa Saturday tugithia site visit no wega nguririkanie site visit ino ni twitagia ciringi 1000 ni undu wa commitment fee tondu no ukihingure andu othe mundu agoka kona gacoka koimagara 1000 mweri ona ti itu ni yaku tondu wona wagura ni karengwo haria ikorwo iri mwena waku uguo no yakuonania ati we interested. So 0798008008. God bless you, thank you so much.